Hĩndĩ ya kĩng'ũki gĩa COVID-19 namba ya airĩtu a thukuru arĩa mohire nda cia tene gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 13 na mĩaka 19 nĩ yambatĩrire na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩrio nĩ arutwo aingĩ gũkorwo marĩ mĩciĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Kuringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio thĩinĩ wa kaunti 20 nĩ gĩkundi kĩa Forum for African Women Educationalists, gĩcunjĩ kĩa 19.9 harĩ igana kĩa airĩtu aya nĩ mohire nda ihinda-inĩ rĩa COVID-19 thutha wa mĩhang'o ya mathomo gũtharara kwa ihinda. The insights derived from these analyses will serve as a roadmap for stakeholders across various sectors to collaborate and implement effective strategies that address the challenges our youth face. Ũthuthuria ningĩ nĩ wonanĩtie gatagatĩ ga kaunti 20 iria itabanĩirio ũthuthuria ũyũ, kaunti ya Narok nĩyo ĩtongoretie ithabu-inĩ rĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa 43.3 harĩ igana, ĩrũmĩrĩirwo nĩ kaunti ya Kajiado na gĩcunjĩ kĩa 35.4 harĩ igana, gũkũ kaunti ya Turukana ĩgĩkorwo na gĩcunjĩ kĩa 34.2 harĩ igana kĩa airĩtu arĩa mohire nda cia tene marĩ thukuru. Our sample size was 1,030 girls in those 20 counties. We also did 27 key informant interviews as well as 20 FGDs. Wari KUGA harĩ airĩtu 100 a thukuru cia mũthingi na secondary, airĩtu 20 nĩo marĩ na ũhotekeku wa kuoha nda cia tene. Kũhana ũguo kaunti cia Kiambu, Murang'a, Nairobi, Nyeri gatagatĩ-inĩ kaingĩ nĩ ciandĩkithirie namba nini ya airĩtu kuoha nda cia tene. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria riboti ya ũthuthuria ũyũ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ Jeanette Valerie Nyanjom nĩaugĩte nĩ mambĩrĩirie tabarĩra ya Imarisha Msichana ĩrĩa muoroto wayo nĩ gũteithĩrĩria kũheana mathomo kũrĩ airĩtu aya nĩguo kũhukia nda hamwe na ihiko cia tene, ũndũ ũmwe na kũmateithĩrĩria kũgacĩrithia gĩthomo. Today, as we embark on this journey, let us pledge to translate words into action. Let us leverage the findings of the situational analysis report to inform policy, allocate resources effectively, and implement programs that safeguard the rights and futures of our adolescent girls. Tunaomba wasichana wetu waje wasikie sauti la mama. Na tumeweza kukaa na wasichana, tukawaelekeza mahali walikosea, na sisi tukaomba msamaha kama wamama wao kwamba tumekosea pahali. Hamwe na ũguo, anake arĩa matumĩte ndũgũ cia kĩwendo na airĩtu aya nĩo matongoretie na gĩcunjĩ kĩa 28.9 harĩ igana kĩa airĩtu aya kuoha nda cia tene, arũme arĩa marigainie nyũmba, andũ a bamĩrĩ hamwe na atwarithia a bodaboda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.